ukubwa. Tusimame. Kiharo-inĩ gĩa Kasarani wadi-inĩ ya Thibamu ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo andũ a bamĩrĩ na arata megwĩkinyĩtie kugĩra ũhoro bamĩrĩ ya Julius Mwangi arĩa makuĩrĩire mũtino-inĩ wa mwaki kiumia kĩhĩtũku itũũra-inĩ rĩa Ngurubani hĩndĩ ĩrĩa nyũmba yao yamundirio mwaki, gĩko kĩrĩa kwĩrĩkanaga gĩatabanirio nĩ ithe. Julius Mwangi wa ũkũrũ wa mĩaka 63, mũtumia wake Winnie Njeri wa mĩaka 49, ciana ciao Grace Wawĩra wa ũkũrũ wa mĩaka 15 na Ivy June Njoki wa ũkũrũ wa mĩaka 4, bamĩrĩ ĩrarĩ hamwe na wendo, thabarĩ ya gũkinya mũthia kũgera mbara ya mũciĩ, na ciana ici cierĩ iroto ciao irakinya mũthia. Gũtigũtũngiuga tondũ gũtigũtũngĩcenjia tondũ nĩ ũndũ mwĩkĩku na tũtĩnĩ itũmi gĩtũmi kĩna Ngai na nĩ wangĩbota gũtũtigithũrania mbara yothe. Arutwo arĩa marathomaga na Grace Wawĩra wa ũkũrũ wa mĩaka 15, Ivy June Njoki wa ũkũrũ wa mĩaka 4 matingĩhotire kwĩyũmĩrĩria kugĩra ũhoro aratao. Bamĩrĩ makiuga gĩkĩ nĩ gĩko kĩa matigire na kĩmako kĩnene metekũmenya ũrĩa gwathire na mbere mũthĩ wa Jumamothi mathaa-inĩ ma ũtukũ na gũcũngĩria ngero ĩno. O mũndũ atuĩke brothers keeper. Nĩ twatigĩrwo Sami nĩwe Samuel nĩ aracakaĩka gĩkuo gĩa aciari yake na sisters ciake. Ti ũhoro mũnini na rĩu twĩ hamwe nake ona akĩonaga andũ ũguo nĩ akoretwo na kahinda kahũthũ. No thutha wa ithuothe gũthiĩ nĩ agũkorwo na kahinda karitũ mũno. Atongoria megwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ matongoretio nĩ mũrũgamĩrĩri wa atumia kĩama-inĩ kĩa DCP kaunti-inĩ ya Kirinyaga wa Ngeci wa Rũĩ, makĩũria arĩa marĩ hiko-inĩ kũgĩa na ũkiranĩrĩria na kwarania hĩndĩ ĩrĩa magĩa na ngũĩ handũ-inĩ ya kũgeraga ngero ta ĩno. Kwĩragwo mĩciĩ nĩ ndogo tiguo. Koguo kũngĩkorwo kuna kaũndũ ta kau niĩ no njũrie nĩ wega ũgakoragwo na mũndũ ũngĩbota kwaria nake na ngacokeria Ngai ngatho tondũ twĩna atungatĩri aba mbere na ndĩmacokerie ngatho tondũ nĩ njũĩ ũngĩthiĩ ũmwarĩrie ũmwĩre na kathĩna nĩ matũthikagĩrĩria nĩguo na mũgatwĩra twĩrutũrũre twarie tondũ ti andũ othe mangĩbota kũthiĩ therapist nĩguo. Mũciĩ nĩ kĩndũ kĩa bata na kũngĩgĩa thĩna thĩinĩ wa mũciĩ kaba mwethe njĩra cia ũrĩa mũgwetha njĩra cia gwĩka atĩa cia kwaranĩria na kũngĩre mabiũ aikorwo nĩ kwarema ambe othenge na ũrĩa ũngĩ athenge mũthiĩ mwĩcirie mũcoke mũcokanĩrĩre. Kanitha ĩgĩcakaya na bamĩrĩ ĩno maugĩte nĩ ũndũ wa kĩeha kuona ciana nini ikĩrwo nĩ mĩoyo yao kuma na ngucanio cia aciari. Maũndũ marĩa mahithĩtwo ta maya ti maitũ na rĩu kwoguo ihoya rĩakwa nĩ maũndũ mau tũmakire tondũ nĩ twerwo haha nĩ mũtongoria wa itũra cibũ witũ atĩ thirikari ĩna maũndũ maya na gũteithia Sami kũhona nĩ gũkira maũndũ maya. Thabarĩ ya bamĩrĩ ya Julius Mwangi mũtumia wake na ciana cio igĩrĩ kinyĩte mũthia mũthenya wa mũthĩ, bamĩrĩ ĩraikarĩte na mũthingi wa wendo na gĩkeno, no maya mothe maratinio kuma na mbara ya mũciĩ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Thibamu ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Sagũ Wainaina wa Kĩarie.